Hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa basarĩ mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mũmbunge Gĩthĩnji Gĩchimũ agĩtongoria mĩhang'o ĩno nĩguo aciari mahote gũcokia arutwo mathukuru-inĩ kiumia-inĩ gĩkĩ. Gĩchimũ ambĩrĩirie na gũtetera kĩgĩna kĩa NG-CDF kĩrĩa augĩte gĩkoretwo na ũguni mũnene kũrĩ aciari arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩha bithi na makaheo basarĩ. Na tondu uboro wa katiba utingicenjua mwananchi atoretwe kiuria kuma next week tondu ni turathi recess ni karutha ka wiki kindu igiri ithatu turugire wiki imwe twoeka mweke kau turie maoni ma wananchi kana ni marenda twikire NG-CDF thiini wa katiba. Gĩchimũ augĩte megũthiĩ na mbere kũrũĩra kĩgĩna gĩkĩ mbunge-inĩ nĩguo kĩgathĩkwo watho-inĩ. NG-CDF iramatagwa ni bondi ya national itagwa National Government Constituency Board. Bondi ĩgakorwo nayo ina kamĩtĩ gũkũ macinani every constituency. No niĩ ndi MPA no nginya ndore nyone mbeca cianyu nĩ irarutwo wĩra wega na bara babĩtana ngoria andũ kĩũria na tũkarũnga. Kwoguo nĩ ndĩrenda kwĩra Akenya othe to andũ a Gĩcũgũ atĩ MP ndaramataga mbeca cia CDF. MP nĩ oversighter ka oversightaga kuona nĩ ciaruta wĩra wega. Mwena-inĩ wa aciari nĩ mokĩrĩire kwaria gwa kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kĩrehete ũthii wa na mbere na kũgacĩrithia gĩthomo. TJ nĩ tũteithagia na nĩ teithagia ciana kĩmĩena ya mĩthomere nĩ tũbũraga njeki. No kĩrĩa ndĩngĩenda ma MP magarũrĩre nĩ kĩndũ ĩrutwo mwena wa ma MP ĩkorwo ibewe body ĩngĩkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra NCD ĩkĩrũgamĩrĩra kĩrĩa mũbango ũcio. Tarĩu nĩ tũronire arĩa mena ciana cia secondary nĩ maraberwe 5,000 na university nĩ tũrona ona titũ ya rũmbũiye. Rĩu kũringana na burĩa ndĩrona ũboro wa mbeca icu nĩ ndĩrona njega mũno ona kaba kũngĩbotekeka itikarutwo kũu tondu tha ici rĩu twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa mbeca icu. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno Gĩchimũ aheanĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 63 kũguna arutwo university, college na secondary. Andũ mathii na mbere kũbewa basarĩ no mwende gũtigakorwo kwĩna fununu na kũu atĩ basarĩ ĩno atĩ nĩ tukanĩte na ya county na ndio nĩ mao mararia. Hii basarĩ nĩ ya NG-CDF na ndamwĩra mbeca iria ingĩratungatire ciana iria ingĩrarĩ form 1 turuga bandu baicokwe kana ithigeke maundu mangi aciari mongererwo manyibanyibĩrio mũrigo. Mwanyita handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.